manufacturing kana uzalishaji ukuria wa uthondeki wa indo mabũrũri-inĩ mamwe thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ ũthia ũgakora makambuni ta macio rĩ mathondekaga indo rĩ maingĩraga university makauga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ tũrenda graduate ũhana ũũ no na in fact nĩ tũkũrĩhĩra andũ 500 mathome gũkũ na makĩrĩkia gũthoma ũguo maume tũmoe tũkarute wĩra nao nao ũguo nĩguo bũrũri wa Kenya tũrabatara kila pahali o county ciothe ta icio 47 rĩ in fact rĩ na nĩkĩo ona niĩ rĩmwe ndendete kwaria ũru hĩndĩ ngĩigua atĩ magavana nĩ maracemania na haha kwaria ũhoro wa climate change na gũteanga mathaa na waikara thĩ nao morie industrial park yaku ĩha weta gavana we nĩwe mũnene wa county nĩ ha ũtengete mũgũnda maĩka ũkauga haha mũndũ wothe ũrenda gũka gwaka kĩganda oke haha aingĩrĩre na handũ hau we wĩta gavana rĩ nĩ ũtwarĩte maĩ ho nĩ ũmĩkĩte ciuga thitima ciĩho bara cia kũingĩra ho nĩ njega atĩ gĩtonga gĩothe kĩna mbia handũ thĩinĩ wa thĩ kĩngĩigua nĩ kĩrenda kũingĩra handũ county ĩ Kenya nĩ kĩramenya mũgũnda wĩ hana na wĩna maĩ na wĩna thitima na wĩna bara cia kũingĩra maũndũ macio nĩmo megũ support manufacturing na manufacturing no ĩrĩtũteithia andũ othe marauma thĩinĩ wa universities marauma thĩinĩ wa colleges makorwo atĩrĩrĩ kuria waiga ũhoro wa manufacturing na nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa mana ma President Uhuru Kenyatta no ũgĩthikĩrĩria mĩario yaragio nĩ Deputy President William Ruto nĩ ta kĩoneki kĩu kĩaninirwo nĩ handshake thutha wa President Uhuru kũgeithania na mũtongoria ODM Raila Odinga maũndũ marĩa mana ma president nĩ ta marũgamire ndiramenya ũrĩa arauga tondũ nake wagĩthikĩrĩria President Uhuru akiugaga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa niĩ hotete gwĩka na handshake rĩ nĩ maingĩ gũkĩra marĩa twekĩte tamu ya mbere gũtarĩ handshake na rĩu we rĩ ithe ndũigua handũ cikinya ũkauga reke ciume nene mwene ũhoro nũ ũrĩa twaheire wĩra eti Uhuru aratwĩrire maũndũ marĩa ekĩte tamu ya kerĩ nĩ ũndũ wa handshake nĩ maingĩ gũkĩra marĩa ekire tamu ya mbere koguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa wasabotajaga nginya maũndũ macio ta ma Big Four na kĩrĩ nĩ ũyũ ũroka kuga atĩ gũtirĩ ũndũ mwĩke tamu ya kerĩ tareke twĩke mathabu mahũthũ mũno na wewe mũndũ wa mathabu tũrore wega barabara ya Mau rĩ kilomita 500 ũrĩa yambirie tamu ya mbere kana ya kerĩ tamu ya kerĩ tũrore gũkũ gĩkũi-inĩ kũrĩa andũ ratũrarĩria barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marua rĩ yambirie tamu ya mbere kana tamu ya kerĩ nĩ tamu ya kerĩ reri ya gũthiĩ Nanyuki kuma Nairobi rĩ yarivaivirwo tamu ya kerĩ etiguo barabara ya kuma haha Rironi gũthiĩ Mau Summit kilomita 265 tondũ nĩ kwambia rĩ kwaramio rĩ ĩrambia tamu ya kerĩ reri ya kuma Nairobi gũthiĩ kuma Naikuru gũthiĩ nginya Gĩthumo yarivaivirwo tamu ya kerĩ Lamu Port yarĩka tamu ya kerĩ Dogo Kudu bypass tamu ingĩcuo gũcitara nĩ nyingĩ mũno tamu ya mbere rĩ kwarĩ gwĩtahĩra ũrauga atĩa ũndũ ũrĩa araga gũtwĩra rĩ nĩ atĩ tamu ina ya kerĩ ndanahota gũtaha tamu ya mbere nĩ atahire Deputy President tondũ no ngĩrora scandals iria ciothe cia gwetagwo na akanyitithanio nacio rĩ nĩ cia tamu ya mbere nĩ ariema auge niĩ nĩ gũtaha itarahota gũtaha thirikari ya Uhuru gũthinga marima mothe nĩ mathinge ndire ha kũingĩrĩra na nĩkĩo onirwo na president akinya handũ akĩmwĩra rĩu werĩ thiĩ ũgatangatange thiĩ ũkorũre niĩ wĩra nĩ ngwĩka atĩa na nĩkĩo ũrona ta rĩu very interesting ma minister he hĩndĩ ũronete ma minister mothe na haha Kajiado mathiĩte kũrora project ma minister mothe nake president hĩndĩ ĩyo South Africa agĩcaina bilateral agreements no nake deputy president mũthenya ũcio rĩ ena gũkũ Kamagut Wilbaro igũrũ akĩra andũ nĩ hustler na we nĩ wa cabinet you see members a cabinet arĩa angĩ marathi kũrora miradi president ya South Africa akĩrora ũhoro wa visa cia gũthiĩ South Africa akenya makahũre biacara agĩthiĩ kũrora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo bilateral agreement macainanire biacara na nĩ balance of trade ya Kenya na South Africa ti njũru nĩ tũtwaraga indo kwao na nĩ marehaga president ya busy cabinet members othe me busy tiga o ũmwe ndio nake wa cabinet tiga o ũmwe ena gũkũ akĩhũra kĩ siasa koguo no wega tũkaroraga na tũgeciragia maũndũ macio akĩaria ũhoro wa wĩra rĩ no nginya wĩcirie nĩkĩ araria ũhoro wake nĩ ngima yake yanyihire kana nĩ wĩra wagire
ukiuga horo wa siasa ri ni tene muno kana niguo guthiaga turaigua riu thaici campaign na siasa cia 2022 cianjagio tene kana guthia tataru ona ira kurari ona siasa ingi cia Wiper na ungirora ri ndege itano bukari ungithie airport ndege itano ingira ri nirega process yabe mwambe mukirehe tickets aria mu verify murorwo merigoke muke mwanjie kuingira mukingiraga ni magutera nyua na mwaingira ri yanjie kururuma ithie yongereire epic ginya iki atia yo boke uguo niguo urona aya angi magika ungirora Kalonzo ungirora Mudavadi ungirora Gideon ungirora Raila niguo mareka tikumbuka mokite uguo acha marathi mahuhiriirie kahora nyondo wa take off kahora nyondo wa take off na he mundu wanjiria ati hinya uria yubukaga naguo yes niguo meturagia rera-ini he wokire ubukite tondu we obukire 2017 deputy president obukire 2017 no ngika mathabu maku wega immediately Uhuru aapisho niguo immediately siasa cia Ruto cia 2022 ciambirie koguo tukiringithania ngiuga uyu aturite siasa-ini ri ungirigithania na aya angi ni hindi marambia ni hindi mundu ranjia weka NDC ni hindi kurage ona ngegwite akanirira mweri kenda angiona matire maranirira he mundu tari ureka NDC yake ta mundu gwitwo Musalia Mudavadi koguo officially ndari atuika nominated no he wambirie 2017 kuga yakwa nderirwo na 10 no yungi na 10 ona kekoretwo wathani-ini miaka 10 gakirigwo angirari horo wa miaka 20 we no wiguire uguo no wiguire 10 ni ndaiguire no ni understanding yakwa ni atiriri Uhuru athana miaka 10 deputy president onake athana miaka 10 deputy president that is 10 reke nguire kare we njahikio miaka 20 tukuna miaka 20 niki hautiko wacenjia gutire kindu njenjetie yangu 10 nikiwa rais na yes it was not na yake 10 yangu 10 na ya Ruto 10 mimi nikiwa rais na yeye akiwa kayo atoireja clarification niyo njiraga njugaga Uhuru Kenyatta ni angekite hau no ho tu atekire clarification yakwa 10 de president yoyo 10 deputy na koguo o mundu nethiete miaka 10 koguo korwo ni arendenge 10 ri okere fresh no tikarogano kare kaharia no reke tugi horore wama campaign ya biria 2017 na Uhuru akimwira atiriri nie ndathire na guku na maendeleo nawe ugithie na guku na 2022 na by the way reke ngwire angikorwo he mundu uhetwo wira ni katiba na agetwo principal assistant ona ti personal kana ki principal muteithiriria wa gikiro kia iguru muno wa president etagwo deputy president ni kuga ati president kungithie gutuike he undu raremerera mundu uregeirwo gutengera kuri we ni munini wake riria kugeire siasa nyingi kwagia kuratuika ni kurendekana maendeleo na kwina mathina hana mundu ria president agirwo kwamba gukinyira wa mbere niki ni munini wake riu president athire guikia guoko akaigua riera mundu athire tene no nginya ngefangire ethe mundu ungi arehe handshake acoke ingire ku thini wa cabinet yake amenye ni minister uri kuraruta wira na hinya muno amuhe kawira tueka tueka tariri ta supervisor wa yangi na akihe mundu gwitwo Matiang'i wira ucio wa go coordinate ma minister maya mangi mothe na ku make sure ni rakate ni rathi na mbere agicoka akirehe baba akimurehe thini wa handshake tondu riu ri mundaithiriria wa kuruta wira ni athire ri ndingihota wira ndi wika nake no siasa hu ni tombe tunine siasa tugeithanie handshake kugia thayo wira wike atia ni guthia thire kana kuingatwo Solomon gutiri mundu wa muingatire tondu hindi ria wa kega higo gukigairwo wira wa kuruta ri wona wira waku no mundu ungi uraneo ri no we no kiriririe korone we wakiriririe tukiaria wira wa mohoro wa Matiang'i ni thutha mutheri riria muingirire Uhuru ta imagine ni giconoko kihana atia Uhuru akirugama uguo mbere ya andu akauga the big four agenda food security affordable housing health agacoka kari horo wa manufacturing na ke munini wake how immediately after that hau gathia kauga 2022 mimi ndakuwa rais ginya wikinya handu tukimuria atiriri maundu macio raugo geka 2022 ri and beyond ri nduire Uhuru tondu mwina thirikari-ini already tha ici mekwo riu ndumwire mekwo oro riu niguo aya koguo Uhuru arafocus na maendeleo
nake munini wake focus na ki na 2022 na 2022 no ne jugwa gukirwa atiriri thafari ndaya ibangagwo oroga tene yes no riu ri o undu ri ibuku ria Ecclesiastes ni riugaga o undu na ki na ihinda riaguo tungigituika kama uona akorwo ati kimwana giaku ni kirenda guikarira giti kiria we uikarire kuu ta muciari kira gi andu ati uria gigeka giaikarira newe gite-ini na no we gikuyu-ini ni twaragia uhoro wa kugayo na twi uhoro ucio muno ni tuwikirire muno kugaya mundu kugaya muthuri muoyo ona ni andikaga kana akagweta na mugambo akaugana ni ingikira kina gikaneyong'ania kina gikaneyong'ania no ndugiuka ikareta umwirage baba na kayo ririkane kina ne giakwa you don't do that. Haya, good. Hemu ndo ajira atire rekia na uhoro uyu ati kugia na two centers of power andu aria mathurirwo na Uhuru wa Kenyatta ugithii utuku ukimeta kimatwara Karen ukimera kuma umuthi wira wanyu ni umwe gucambicura gucambia kuruma uria president itondo niguo bunge cio mekaga na aikaraga thi makarugama makarumana marikia ri akarugama we okaga ajetie kwaria maundu mange ta hatari undu meka atia no uririkane maundu macio mothe kuma 2017 gukire we athi wa kwaria ukimagiria niki we athi ti irumi we athi nona hena we athi naki na irumi na riu ri kagutari kundu kungi arutete abunge icigo icingi ciothe cia bururi gutire ukiona wega ati uguka andore na karega process kamau mundu ucio akampire haria kiama-ini kia Jubilee umenya ndari kuo ndari kiama-ini kia Jubilee ona he hindi tuta access re 60th floor floor ya gatandatu ya kiama kia Jubilee he hindi tutaingirire 2017 tondu okire ageikara ku thiku igire it was a Friday and a Saturday ageikara ku na nie ndacokire kuranireta uhoro wari guthukania nomination cia kiama thiini wa Mount Kenya na nikio atongoria ri othe me mugambo andu aria othe atetijo na ndara andu aria othe me murugamo wa gisiasa matiacokire ite-ini ciao 2017 ungituiria andu aria othe oruraga nao maumite Mount Kenya maumite Central Kenya aingi ao ni tamu yao ya mbere koguo Birake make sure andu aria mohigiriire uhoro wa siasa ni maikio nja andu aria matangi hakona tubeca tunini ni maikio nja agikira andu na arikia kumekira 2017 exactly akimeta Karen na kamba akimera atiri ona uria ndamwitaga iru uria muthamaki ndamwitaga riu nie nona ni ndamwitaga akiambia gukimahe wira no muthi uyu amwao na ni anini muno nginya hari Uhuru wa Kenyatta wira one kumucambia na kumuruma. That is number one. Na nikio president ndagikira uguo ate akiri uguo riu ni monumire ni monjambirie na we niwe woirie andu akwa wacoka woka nginya ona aini amwe woka no menya rwimbo ni ruru muno tondu rwimbo rwaingira thiini wa mitandao rwimbo rutiumaga wa meto na wa mariha maine to rwimbo twa kumuruma na no ramariha koguo ni kwiciria ni akinyire handu president akiona oh this one is no longer a partner oti mundu tongiruta wira na haya turikie hau no ni ngora ukiuga ndire na wira wa andu kurihwo he mundu ajira atiriri barabara ici watariria ciakitwo ri ndui barabara ndiakagwo na muthenya umwe ni gubango ebangagwo ciagibangirwo tamu ya mbere mibango ya gwaka bara ici cirakwo ri kaya bango ri ni ona no ndimwire atiriri blueprint ya hau hao ri hau hao okorwo nere gatauni ri gatauni kau kawathietie blueprint yako kahota gukorwo gatiri githinjiro no ni gicore kahota gukorwo gatiri kega industrial area no ni njore blueprint ya bururi ni coragwo nginya miaka igana rimwe gwatuika tungikagia hinya wa kugia na mugithi wa thitima ukambia haha ukinya haha tungigatuika ni tukugia na nuclear energy ta bururi tukamitwara koguo maundu ni mabangagwo kubanga ti horo munene onawe ugikira uguo uge ni ugubanga uria gwaka kinyumba kia ngorofa 8 kana ya guikara na uge swimming pool gekira haha cietagwo atia gazebo gekira haha na kabro gekira guku na guku no nduri kindu koguo uhoro uria munene ri ni ku implement
nĩ gũtũma maũndũ macio meke atia makinyanĩre na makinyanagira kwĩna ũtongoria mwega. Yeah, good, thank you. Rĩu rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona mũtongoria wa ODM Raila Odinga agĩcera gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Oho nĩ tũkoretwo tũkĩona Deputy President William Ruto ona agĩcera gũkũ kwanyu Gĩkũyũ-inĩ, na erĩ gũtirĩ ũtamũkĩragwo na gũtirĩ ũtakorwo na arũmĩrĩri yake na kĩrĩndĩ kĩnene ma ta nĩ ngũririkana harĩa Gĩthũrai hĩndĩ ya Raila na hĩndĩ ya Ruto haiyũrĩte mũno. Ndiĩ ũkuga atĩa Solomon Kuria no ũgũtara yuthi yanyu atĩa tondũ nĩo ndĩramona maũkĩmoima thutha? Ngwĩciria nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo history, na history tondũ nĩ gũtuĩkaga atĩ ũngĩenda kũhitha kĩndũ thĩinĩ wa Africans, ũngĩenda kũhitha Africans ũndũ ũhithe thĩinĩ wa mabuku. Kuo niĩ nĩ hinyagĩrĩria mbeũ njĩthĩ mũno hĩndĩ ciothe twacemania, thomai, tuĩkai andũ a gũthoma na gũthoma history. Mbere ya wĩcirĩtie kana nĩ Uhuru kana nĩ Raila kana nĩ Ruto, go to the history. Wambe wĩcirie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩrĩa arĩ mwanake ta niĩ nĩkĩ ekaga? Ekaga atĩa? Na ngwĩciria niĩ no ndĩmacokie thutha hani nĩgetha njoke rĩu to the present. Na history ya William Ruto yambagia mũno 1990s. Hĩndĩ nĩguo arĩ university. Nake mũndũ gwĩtwo Raila Odinga onake hĩndĩ ĩyo arĩ o mũyuthi, ũngĩruta mĩaka yake thaa ici mĩaka 70 na ĩno ũruta mĩaka ta 30 something, arĩ mĩaka 30 kĩndũ in the 1990s. In the 1990s kwarogera kĩndũ gĩtagwo second liberation, nĩguo andũ marogera wĩyathi wa kerĩ, kũgĩa ciama nyingĩ na ũhoro wa kũrũa na kũigi gũterwo. Na nĩho ngwenda andũ manyite haha kaũndũ gaka. Hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga na ithe Oginga Odinga, Kenneth Matiba na andũ ta Paul Moite, Agĩtovu Imanyara, James Orengo, rĩrĩa othe manyitanĩte magathiĩ mwena ũmwe nĩgetha Kenya kũgĩe na wĩyathi wa ciama nyingĩ, nake mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩguo athugundaga kĩndũ gĩgwĩtwo YK92. Na YK92 ndĩarĩ ya gwĩka ũndũ ũngĩ, yarĩ ya kũrumia aya mararũĩra second liberation. Thengia ya kũrũa nao na kũrũa na second liberation nĩ arĩ na wĩra ũngĩ, na warĩ wa kũringa mũndũ gwĩtwo Kibaki na mũndũ gwĩtwo Kenneth Matiba in case mathiĩ mageke campaign nja wa Central Kenya. Na Kibaki tondũ njigu harĩ mũndũ mamũcambagia makamwĩtanga General Kĩrĩ, Kibaki nĩ aihũririe na agĩthiĩ nginya handũ hetagwo Moi's Bridge na agĩthiĩ handũ hetagwo Sotik, nĩ harĩ junction ya Sotik na Kericho, gwĩcia nĩ ũmĩũĩ. Ituo icio cierĩ gũtirĩ ũndũ atonire. Ambire akĩhũrwo mbara yarĩ njũru mũno Moi's Bridge, ngari ciake ikĩhũrwo na mahiga. In fact bodyguards yake nĩo mamũrigicĩirie, rĩu mahiga maikio maringaga bodyguards, na mĩũthĩ ĩrĩa yahũraga ndagĩrĩirwo gwĩka campaign nja ya Mount Kenya, ya Central Kenya. Sotik ngari yake ĩgĩcinwo, agĩcoka na no ũrie mũthuri wĩtagwo Nyanja, tondũ ndirakĩmũgweta na njĩra njũru, no mũrie no akwĩre Mheshimiwa Nyanja ũrĩa wa kũrĩa Limuru. Kibaki agĩũka hĩndĩ ĩyo Mheshimiwa Nyanja nĩ defectaga aume mwena wa Kanu aingĩre mwena wa Kibaki. Koguo Kibaki nĩ okaga kũmũreceive haha Limuru, ningĩ akinya Limuru akĩringwo nĩ YK92 Reverend Joya, na video ngũcia nĩ ũmĩonaga harĩa augaga mbu. Ũngĩmĩrora wega ahũragwo mĩũthĩ nĩ imwana ciĩkĩrĩte nguo cia raia, koguo niĩ njĩkĩrĩte, irigicĩirio nĩ borithi. Ũcio nĩguo wĩra warĩ wa YK92, kũrũa na democracy ĩngĩnyihia rĩu, kũrũa na democracy rĩrĩa arĩ na ũnyinyi wake. Nake Raila Odinga arũagĩra democracy ĩrĩa tũra enjoy ũmũthĩ. Ati ũmũthĩ ona Kamau mũndũ nĩ athiaga social media akũrumana, there's no much you can do about it. Ona president andũ makamũruma akauga ata nimetoka huko, na gũtirĩ kũndũ kũmatwara wĩyathi ũcio nĩguo warũĩirwo second liberation. Kwarĩ kĩama kĩu kĩmwe. Ũmũthĩ ũyũ ndĩrathire mũcemanio wa political parties, kwĩna ciama 85 iria andũ mandĩkithĩtie na magakorwo marĩ nacio. Na njĩra ngwĩ Solomon, ũratara yuthi atĩa, ũramera atĩa, no wagĩtũririkania history. Reke tũke present,
turore maundu maria andu acio eri mareka atia maraririria umuthi. Deputy President he kaundu kamwe aragweta muno akauga atiriri ni nguthondeka mawira milioni 4 na ciringi bilioni 100 itigwa arauga milioni 4 kama we ndimwe mwitite guku kwanyu Royal Media na ngwiciria ona honjagwo na Inoro radio hindi kurari na mundu urari na ma issues guku bururi-ini urathia bururi wa Uganda augire atiriri mundu ucio okire akinjira ni arenda ku invest East Africa ni arenda kuigirira niĩ ngĩmuoya ngĩmũtwara Uganda ngĩcoka ngĩthiĩ bengi ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ ngĩmũhoera bilioni 15 nwanyita ngĩoya bilioni 15 Kenya ngĩtwara mũigithia Uganda agake kĩganda kuo andĩke anake a Uganda na niĩ the Deputy President wa Kenya augire nego thimo aririe na no thimo emwe tu ndahurire mundu akiheo bilioni 15 athiaga ake haria hena kine gwaka kiganda Uganda bilioni 15 tokere na wiguana wa isa bilioni 15 no ciandike makiri na makiri ma anake wira riu ni akinjire atiriri turi o hau ogu atwarire investor Uganda akaige kiganda kia bilioni 15 ri ni investor uri kwarehete Kenya agaka kiganda gikandika anake uko bururi-ini just that itondu riri Deputy President ongerigithania na Raila no eranire kindu Raila ndari akorwo wathani-ini wa bururi ati akorwo egikiro ta kiu kia Deputy President kana gia President akire Prime Minister ni ari Prime Minister na hau no aheane scorecard ya miaka iyo 5 koguo uyu agiuka ri miaka 10 atwira atiri nie njikite ABCD horo wegie mbeu njithi na ni njikite ABCD horo wegie mbeu njithi njoke ndemere atiriri undu wake very important na haha ni comparison ya Raila na Ruto approach kama ona ungienda muhiki na ndirakiwa ni urenda ndukago hambiriire urugireire acha ni kamutaratara mambo sasa yeah you look good ke ucoka wambie na kana baga thimu muthiete kamutaratara no ndukawirite mundu ndirakwenda na no you see mundu uyu okire aturugireire na nyamu etaga bottom up aturugireire na nyamu etagwo wheelbarrow no amurire niyo turenda no amurire mathina ma na ke Mount Kenya ne wheelbarrow na migogoteni no ngirora Raila ri ena nyamu iretwo Azimio la Umoja na toni ni njaritie micemanio-ini yake iri no ngwire ni njaritie Safari Park na ngari ha University of Nairobi present issues cia mbeu njithi a Mount Kenya makuria ni iriko mathina mao ni mariko na ngimera kamwira ngugweteire ri reke ngwire tofauti ya Azimio na gukorugiriria less than a minute nigetha tuke issues cia youth yes Azimio ri ni andu maretwo mugetwo tarwithe ndari nyiri umuthi mugaikara thi mathina manyu ni mariku mungenda marorwo in the next government mukandika memorandum mukaneana ibuku manemo mathina ki maitu ni haruto etete anake a Mount Kenya makimwira thina wao ni migogoteni na wheelbarrow ana ati arehe icio ohoro cio ni wathira are you getting koguo ndramenya mathina makwa ndowe uroka uhete ma solution maku maria niyo na matangendeithia na ndimoi maundu maria anake marauga marenda ri wa mbere waki wa iganda na hau tutira hoya hau turauga the next government yake iganda nyingi uria kwahoteka nerehe investors aigitio tariria nigetha kiuria kiuke riu haha iganda twandikwo mawira number 2 ni uhoro wa